Ana goko. Aturauga ate. Yari na kio. Olokuta ke yari na kio. Ngwenda kugia na magego. Ngwenda kugo haha. Muthuri o next week. Oyo nani gwekerithia magego. Brother Kang'ethe, ane muhana ide view. Smart ginya tai roro. Ora muthuri waroreti. Ile uko tiko kororia. Pesa. Ni nane hayana ciringi gana rimwe muhurira irohero wega. Mwekera 1000 wita wote. Ciege Ngai akurathime. Joroge. Kana yone wa Kang'ethe. Ro itura. Ni. Ke undu murathi mukanyitana ugu. Oh, ini. Ana goko. Aturauga ate. Yari na kio. Olokuta ke yari na kio. Fio. Wow. Muthuri toyo. Goja. Muthuri uyu. Baba wa muirore. No wende kugia na magego. Ngwenda kugo haha. Muthuri o next week. Oyo nani gwekerithia magego. Oyo. Goicha. Oyo next week. Oyo next week. Akarehwo kuria Nairobi. Baraka Dental Smiles. Oyo nani gekerithia magego. Na muhore mbica before. Nigetha next week mukona after. Tondu gutire mundu tari mbica yake ya before na ya ni muona uyu angikorwo ni ukwenda guturia mbica yake ya before uhurwo umuthe selfie nake. Ondo after. Tondu kingurugia kanenda na nikihonu. Giki no githie kiigirirwo magego magathimwo na makaigirirwo. Na ni tondu watha cia Ngai ndikumwekerithia maria makuruta. Oyo ngumwekerithia permanent. Nigetha agatura ugaga. Hindi iria mokite mathiko ma kana gakwa. Nirio ndageire magego. Kiumia giki tukite. Baba ni ukagia magego. Baba witu. Na kashabe dadri. Ndakwira wi baba na niko ndagwita baba. Gwita na githungu daddy. Yes. Ni ukagia magego next week. Muhurire irohero wega. Thank you. Thank you. Riu no nginya twarikia tubangane nake muthenya uria na hurire ndagitari witagwo Ruth nigetha amenywo muthenya uria eguthie ona ingimuhurira gutuike ndagitari anjire ekuo umuthi haha ti haraihu ungimuguthukia athimwo acoke ainuke next week agithie no gwikirwo Ngai akurathime. Asante.